ile wa Abdullahi. Na mwirareri mbica icio ũrakorwo ũkĩyonera hau TV-inĩ yaku nĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa kũratabanio mĩrũrũngano, na nĩ mũrũrũngano ũratabanio nĩ andũ ethĩ magĩtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũcio twakĩona ũhoro wa gĩkuũ gĩake ũkĩarĩrĩrio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Na andũ aya ethĩ nĩ meyumĩrĩtie mĩena itiganĩte ya Nairobi kũrĩa marathiĩ makĩmenagĩrĩria makiugaga atĩ marenda kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa Ojwang gĩkorwo gĩkĩonekana, na makĩria kuona atĩ kũrerĩkana atĩ Ojwang arakuire moko-inĩ ma abithaa a borithi arĩa makoragwo mahetwo gĩbarũa gĩa kũrora kana kũmenyerera mĩoyo ya Akenya hamwe na kũgitĩra indo ciao. Na hau mwena-inĩ mwĩroreri ũkĩrora kũu nĩ bunge ya Senate kũrĩa munene wa borithi Douglas Kanja ekinyĩtie nĩguo akorwo agĩcokia ciũria cikonainie na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Albert Ojwang. Oho kũu Kanja marĩ hamwe na mũnini wake niwe ũgwĩtwo Eliud Lagat, na oho nĩ marĩ na munene wa DCI agwĩtwo Mohamed Amin kũrĩa marakorwo makĩũrio ciũria itiganĩte nĩ maseneta na makĩria kamĩtĩ ya ũgitĩri ya bunge ya Senate. Na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mĩena itiganĩte ya bũrũri na kuma mũthenya wa kiumia mũthenya wa kiumia nĩguo gwakorirwo gũkiumbũka kana gũkĩmenyekana atĩ Albert Ojwang wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ akwĩra moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Na nĩ ũhoro ũkoretwo na maũndũ matiganĩte tondũ rĩa mbere Douglas Kanja kana munene wa borithi akoretwo agĩtwĩra atĩ Ojwang akuire kumana na kwĩgũthithia rũthingo-inĩ arĩ ceceni-inĩ ya borithi, no thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ gũkorwo gĩtabanio nĩ tũrakorirwo tukimenya kana tukĩigua atĩ kũrerĩkana nĩ akorirwo akĩringwo na kĩndũ gĩtuhu, na oho mwĩrĩ wake nĩ ũronanagia atĩ nĩ ũrĩ na signs cia gũitwo. Na nĩkĩo Akenya marathiĩ na mbere kũrũrũngana makiuga atĩ marenda kĩhoto gĩa Albert Ojwang.